Gikundi kia 21 nio mehokeirwo kugemia igongona riri muthenya wa keri ga kiumia giukite na o muthenya maratinda kiharo-ini gia Kasarani kunora mehariria maya. Julius Kareithi wa munene niwe watinda mwena ucio na niatuhandiririe riboti ino. Muthenya wa keri ga kiumia giukite, anayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 21 cha jeshi letu la Chikavu wetiriwo na mitoni mamilioni ma Kenya kunyita itemi na njira ya kurumira imwe kwa imwe igongona ria kuhitithio kwa President Muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Rita riri maabitha a mbiraru a thi nyumu gikundi kia 21 nio magakorwo magitereba muthenya uyu na ngiriria cia kimbiraru. Kurumirira mutaratara wa maundu tore urutitwo ni atafariri aigongona riri thaa 4 cia miaraho Akenya othe hamwe na ageni mabati gukorwo maikaire thi kiharo-ini giki na ikiringa thaa 4:30 makomanda utungata wa mbiraru cia riera-ini mai-ini na thi nyumu mekinyie mbere ya mapresident ya mabũrũri matiganite. Thutha wa munene wa mbiraru gwikinyia akarumiriro ni mucirithania munene Martha Koome hamwe na mwandikithia wa macira Ann Amadi na majaji ya igoti, na thutha ucio munini wa President Muthure Rigathi Gachagua ekinyie arumiriro ni President Muthure William Ruto nake President Uhuru Kenyatta acoke gwikinyia ndagika nini thutha ucio, na haha agakora hariirio faredi ya kuheo gitio kia mbiraru. Mwandikithia wa macira Ann Amadi ni wokanyuithia Ruto na Rigathi muma gucoka kunyita ugeni mucirithania munene Martha Koome arita muira Koome acoke kuneana Ruto na Rigathi kuri kirindi marita President na munini wa President. Ruto akoya mihitwa iri, umwe uri wa kwihita guteana kugitira gatiba ya bururi na ungi uri wa gukinyaniria gibarua giake wabici-ini ya President. Thutha wa maya mothe President Uhuru Kenyatta agacoka kuneana matamu ma wathani kuri President mweru William Ruto giko kiria gikarumiriro ni rwimbo rwa bururi, na riria federa ya President ria ni rangi wa buru igakorwo igiikurukio ya President mweru hindi yo William Ruto ire rangi wayo taniriirwe igakorwo ikiambatio. Wona maya mothe marika mishinga 21 irathukio na ke Uhuru aneo federa yake thaitwo wega ni munene wa mbiraru Robert Kifoshi. Itigarite o thikũ 5 bũrũri wa Kenya urike thiini wa ituĩka rĩngĩ rĩa wathani rĩrĩa maabitha a mbiraru mathiĩte na mbere na kuinĩkĩrĩria wĩharĩria wa kunyita ũgeni mũthenya ũcio munene wa keri ga kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa munene. Mihango ya wonjoria no kuine cokereirie mucii munene wa Nairobi. Onjoria honge ni cimakiuga ciumia igiri hituku thuguri ino ni rathiete thi muno amugutirari na aguri. Gicunji kinene kia andu ni mathiete micii metereire uria maundu mekwigariura igoti-ini itugiru. Maugite thayo na urumwe mbere na hindi ya githurano ni mamwe tu ma maria mekirite hinya a Kenya gucokereria miturire yao thiku imwe tu thutha wa maimirira gutangathwo toria kwari mbere ya githurano. Wa boy na ripoti ino. Muhatikano wa ngari, inegene na muhatikano wa andu tauni ya Nairobi nikionereria gia thuguri ri rathi na mbere wa gatatu kiroko. Onjoria ya maugite ungiracerire guku thiku 3 hituku gutirari na uingi wa andu taria mekuo thaici ona kana thuguri ri rathi na mbere kuga ati ngari iria ciguku iria icungiririe muhatikano wa ngari nikionereria kia andu no marathie na mbere na kuingira biacara-ini ciao itiganite na gucungiriria thuguri makiria guthie na mbere. No kuringana na Lea Wanjiru, mwendia wa waru mikira-ini ya barabara tauni ya Nairobi, o tiguo gukoretwo kumariria maumirira ma githurano maniriirwo. Turokaga tugatinda tugakorwo mundu ainuka uguo tuhu eci gwakorwo kuhana kiharo gutarakoragwo na andu. Nairobi uroko na nginya mundu uri kwa rugongo Nairobi ungiagicugiria urugamite haona ciu akiruga kuria gwake ikura karioko riu ekoro urugamite haona nginya mundu wiri riu ni wamenya andu ni maragitigagira magoti-ini
kana kumira mundu akona tension tondu rakimenya uria kuragithie. Maugite maya mothe marehetwo ni thayu na urumwe uria Kenya monanitie thutha wa cira wa githurano. Amwe andu ni macokereirie miturire yao toria kwari mbere ya githurano, nacio biacara ikambiriria kwandikithia baita. Taruta ha Muranga Shuttle turi customer ingi aria moka atari aria maruta wira Muranga na ngari cia mbere gucito cia Muranga Shuttle ciambagia guthitha 11. Riu ni ukoraga okuwe uria turakuaga andu acio ni mambiria ningi guka kuingira ngari na makoro magikuruka na kuriria ningi ciumaga na kuria rucini rwa tene aria moka guku Nairobi acio ningi ri macokete. Wiki ino ni kwega muno tondu tukiriritie tuhorerete na kwina thayu muingi utahana thayu ila tukaurirwo ni mbura njega kwanja irathimo tondu kwega muthamaki mweru na kana mbura tugerete muno. Mundu ni arona no ngodaro na nyingi ni arona igana ria guthi kugurira ciana iria turakuaga 2020 ciroka riu nginya ta hwaini tuonete changes kurari 50 60 kuma Kariobangi kuma town guthie nginya Kariobangi. Nduka-inĩ imwe mwena wa Nyamakima maugite gucokereria kwa mihango ya wonjoria muciĩ munene wa Nairobi yukite na mawega. Amu makoretwo magithondeka mbica cia President Muthure William Ruto makiendagia, na riu ni marikitie guthondeka frame metereire mbica ya President Muthure iria kuhitukio mambiririe guciikira mbica iyo makiendagia. Na tariu uguo turetereire itua ria Supreme Court nigetha tukimenye uria wakianirirwo nigetha tukimenye mbica iria tuguthondeka tugwikira. Nikio murona wega nginya frame tuthondekete wega piu, koguo twetereire o mbica ya munene iria kuhutukio ni maretia mbica ciake. Koguo biashara ti njuru. Mihango teno noyo ithoko-ini ya Gikomba onjoria nguo cia mitumba magikenerera urumwe na thayu uria wi bururi-ini. Peter Wachira uria ni murugamiriri wa endia nguo cia mitumba Gikomba akiuga nguo icio iratwarwo miena yothe bururi-ini hatari mihingo yothe. Na twina munyaka muno tutinaga na maundu ma maandamano tondu ro mako makiumia mbere ni ithui andu a biashara tukurigana na nithio no kono rore nginya tutaga biashara ya Kenya ngima tutwa mirigo Eldoret tutwa mirigo Githumo na Ikuru na Meru no rigo tiraikenie tikiarahuka na twaigua tuiganire na andu othe makiiganire tondu uguo niguo kuri eni tunyite thayu na mundu arumie haria ari na tunyite thirikari ino na iria guka mbaru niguo tuthie na mbere na tuhote gutherema. Girifos Rainoro TV jitago jenga boy. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nipe nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oh yes! Migunda yothe ya Top Care. Tutinangite, tukatinagia. Tigire we, niwe gwatira buroti. Na nikio ndagika 10 kuma Kangundo Road. Turakurehera Shujaa Gardens. Na Kuojuja. Turakurehera Space 32. Migunda eno yeri. Turedia 595,000 okabuka. Na griga na rimwe. Ishoigi. Tokare kanera. Na Kuomatu. Turedia 195,000 only. Okabuka na 30,000. Tusherera ofisi-inĩ citũ Rũirũ na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Kambuni ya Rũirũ Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani.
mabati maitũ nĩmetiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kuria karia yako na ihenya na kuthomera Jordan College Thika. Riu nĩ tũrakũria apply wa intake ya September 2022. Jordan College nĩ marahotithia andũ othe kwĩgwatĩra gĩthomo gĩa kĩmabũrũri. Twĩna makĩria ma kothi 80 cia diploma na certificate hĩtũkie nĩ thirikari iria nĩ catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Guko kwa Alpha Mabati, we customer witu, we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuĩ ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini kurehia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Ni mbeca turatũmĩirwo kuma Rũraya. Ici ni cia kiama. Atiriri, kwathi gukomia mbeca kiama-inĩ kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria ngururi phase 1, ũrĩa makutano. Thaa ici mena mũgũnda gwetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Ni maĩ gũkĩrĩ. Ndiete tudidi. Taito nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte nguruni, na arĩa magũrĩte makutano. Othe mena taito. Thitima. Thitima nĩ kwĩ no menya ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtige na nĩ manĩ kwega. Ni kwanja mũtu arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 tu. Na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ni ciana itikana mũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Ni tothi. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũcemanie thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Ndurumeni, tũgũkorwo tũkĩrongoreria kana kũrora gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya 13. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri na mũmbunge wa